Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani kaunti-inĩ ya Embu nĩguo kũhotithia arĩmi kũgunĩka makĩria, ũrũgamĩrĩri wa Gĩthĩi kĩa Rukuriri ugĩte nĩ ũkũgarũrĩra ikinya na kwambia gũthĩa ona macani ma orthodox marĩa marĩ na thoko nyandandũku. Kawaida mama tũtũrĩte tũthĩĩte tũrendia ndora 2 na 8 cents, no mama orthodox marendwa kuma ndora 5 kuthii ndora 7. Athungu arĩa maragũra manjani mũu athungu nĩ makenagwo nĩ tũmaũndũ twĩngĩ mũno. Rĩu manjani mũu tiko marathĩgwo magatuĩka manjani twanyuaga tene. Manjani mũu maravĩrwa. Rĩu mũthungu kĩakenagwo rĩrĩa ekĩra manjani mũu gĩkombe magakũnjũka nĩ magakorwo mena ladha mbega ta cai ĩno ya kawaida tũnyunyaga. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ augĩte nĩ mambĩtie mũtaratara wa kũgũra na kũrehe macini cia gũthĩa macani na njĩra ĩyo ya orthodox. Wekĩrwa onda na tũyeku onda ũthiragia mĩeri 5 to mĩeri 6. Koguo nĩ ta kuga tũgĩkarĩkia gũtuma nyomba ĩno tũratuma ya gwĩkĩra mĩtambo ĩyo nĩ tũmĩra kĩndũ 9 months. Koguo the earliest kana indĩrĩ ya bakuve mũno mũtambo ũngĩkambĩria kũruta wĩra Rukuriri nĩ kĩndũ mweri wa kana wa gatano. Expect kuma mwaka mũku twa install mitambo ĩno, mutambo ũyũ wa orthodox, mbia ciao kuma vĩndio nĩ ikakorwa ikiongerereka. Watoguo maregwa factory ya ithondekete kana ciĩkĩrĩte mutambo ũcio nĩ mvotu kũgĩa mbia nyingĩ. No twathiĩ ũguo chairman auga twathiĩ mwena wa marithi andũ acio nĩ marĩvo mbia cia gũtũkĩra. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya nĩ morĩtie arĩmi mamanyite mbaru makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani nĩguo ũmarehere umithio makĩria. Nienda kũririkania arĩmi maũndũ maya marĩa tũgĩka tũtireka nũndũ nĩ tũrenda gũtũmĩra mbia ciao naĩ, nĩ tũrenda wanao mathiĩcani vamwe na factory iria ciĩngĩ ciĩkĩte maũndũ ma kwĩka validation nĩketha mabote kũgĩa mbia. Kĩndũ kĩrĩa ngũmacua nĩ atĩ tutigwo mbia ciao tũracaria financial ũngĩ tũva loan, soft loan acokia tuve kavinda taka mĩaka 2 kana 3 tũtakũrĩva tũkambĩria kũrĩva macini ciambĩria kũthĩa manjani na mambĩria kũthi thokori. That means kana ũguo nĩ ta kuga macini nĩcio ikambĩria kwĩrĩva. Gĩthĩi kĩa Rukuriri gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mbere kaunti-inĩ ya Embu kũgĩa na macini cia gũthĩa macani ma orthodox, na ũguo thirikari ya kaunti ĩno ĩkĩũrio ĩteithĩrĩrie kũgũra macini ici. Tuone thirikari ĩngĩ twetethereria atĩa anakorwo nĩguo tũrĩvĩra nuthu na tũrĩve nuthu ĩyo ĩngĩ nĩguo mũrĩmi ndagakorwo ena mũrigo mũnene wa gwĩkĩra mũtambo ũyũ wa orthodox. Between the next 5 to 10 years we want to see the black CTC coming from Kenya reduced by 30% and the same replaced by orthodox teas and other specialty teas. Gũkũ bũrũri-inĩ no ithĩi 10 tu iria irĩ na macini cia gũthĩa macani mũthemba ũyũ wa orthodox. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.